Harĩ itũmi iria itongoretie na gũcũngĩrĩria ũingĩ wa ikuũ ciothe bũrũri-inĩ, kansa nĩ ya gatatũ na o mwaka yũragaga gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ 100 kĩa Akenya. Igororo wa ndwari cia kansa, arwaru nĩ mageragĩra moritũ maingĩ magĩcaria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ta kũraihĩrĩria gwa thibitarĩ iria ikoragwo na macini cia kũrigita kansa na kũingĩha kwa arwaru a kansa na kwoguo kũraihia raini ya gweterera. Nĩ ũndũ wa itũmi ici, thirikari ya Murang'a nĩ yambĩkĩte mũbango wa gwaka thibitarĩ ya kansa ĩrĩa Gavana Mwangi wa Iria augĩte aratanya ĩrĩke ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Thibitarĩ ĩno nĩ ĩkũnyihĩria arwaru a kansa na bamĩrĩ ciao ruo na ng'endo cia oro mũthenya. Na in short tukauga tungĩenda tũtanathiĩ Christmas tukorwo thibitarĩ ĩno tũrĩkĩtie, na nĩkĩo ona ũhoro wa tenders cia macini nĩ tũgũciĩkĩra wiki ĩno, no thibitarĩ tũtiratenda ĩno ndĩrakwo nĩ wana kandarasi, ĩno nĩ ithuĩ tũraka na andũ a Murang'a. Mainjinia makwa no marĩtindaga makarara nyamba ciakwa cia Murang'a, mabundi makoragwo gũkũ Murang'a, andũ a moko makoragwo gũkũ Murang'a, na nĩkĩo tũtiratenda kĩndũ tũratendire no cuma peke yake. Thogora wa igũrũ wa ũrigiti wa kansa ũtigĩte bamĩrĩ nyingĩ na mathirĩ ma mbeca, kĩeha kĩao gĩkĩongererwo nĩ ikuũ cia endwa ao. Kũringana na Gavana Mwangi wa Iria, thibitarĩ ũyũ gwakwo na kahinda ga thikũ 180 ũgũkorwo wĩ wa ngoroba 7 na ũigwo itanda 300, na wona warĩka ũgakorwo hana mũcoro ũyũ. No tũrauga ithuĩ tũtigwĩka tenda tondũ mbeca icio tũngĩanengere mwana kandarasi kaba tũcihũthĩre kũgũra macini, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩyakĩra na twĩciria twĩyakĩra no yagũkĩria nginya mirioni 200 kwĩyakĩra, no weka kandarasi oka nĩ hakuhĩ mirioni 500. Ithuĩ ta bishops nĩ tũwitnessĩte acirika aitũ makĩgerera ihinda iritũ rĩrĩa mena mĩrimũ, tũkahoywo mbia, tũgacanga, rĩngĩ ona tũkaremwo nĩ gũkinyanĩria kũmahothera mbia cikũigana kũmateithĩrĩria. Koguo rĩrĩa facility ĩno yũkĩte itũra rĩrĩ ritũ rĩa Murang'a nĩ tũkũigua tũkenete mũno. Obithaa munene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a Joseph Mbai augĩte macini iria ihũthagĩrwo thibitarĩ-inĩ cia India nĩcio ikũrehwo thibitarĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrĩka mũthia wa mweri wa Dithemba ya mwaka ũyũ. Mwaka ũmwe Kenya arwaru arĩa mathiaga India nĩ mahũthagĩra makĩria bilioni 10 cia gũthondekwo. Koguo twĩna thibitarĩ teno haha no imateithie mũno. Na gugu turekira macini ciothe cia guthima nginya iria cia goro cietagwo PET scan, nginya radiotherapy macini cia gucina mĩrimũ ya kansa, na mundu wothe wa Kenya angĩenda guthimwo nĩ arĩũkaga gũkũ na agathimwo na agathondekwo na akainuka tondu ĩgũkorwo na itanda 300. Rĩu wa Iria orĩtie atongoria arĩa angĩ hamwe na andũ a wendi mwega kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩra, amu thibitarĩ ũyũ ũrĩtungatagĩra mũingĩ kuma icigo ciothe cia bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.